Twaigua bonus yumite uguo iraumire mwaka uyu tondu twirigite miaka mingi muno mithiru 1990s. Nogu for this year tura appreciate atongoria aria twathurire ni tondu ni marageririe na turabota kuona mbeca iria turonia ciringi 45. Ari 45 shillings. Baituronaga kaisto kuma 1995 98 kona at least kamwaka gaka no kwega kidogo. Ni Duncan Njogu, ndi murimi wa macani, ndi wa kiganda gia TM5 Kabironi, na rita riri bonus ni turona twi abuire nundu mbia ciringi 45 ni history guku tutiri twaciigua ringi, riu ni tukwithamba thamba ini. Na bado turokuo mwaka bonus thumaitero mina 45 shillings ni turona taka tunyite karuri na mbara. This is an history turikano ire aria mutuetwo Musani Mudavadi 98 ire runino mwaka ucio turika tukiria mbeca ya bonus from 46 to 47 shillings na hindi no twirega kugura kamubuto kega kuo kega kana gakura kiega. Ni Kaunda ndi murimi wa macani wa kiganda gia Kabironi na guku uri ni Kabironi TM5. Rita riri ni turonire twambie kugia rugari wa macani tondu riria twiriga kuria mbeca ta riu thuma ino turi turarire ciringi 45 cinio bonus iria irarutirwe na riria twiriga kuria mbeca cia macani mbeca ina muriko kana ungigua ni wage rugari wa macani kwina ni 1998 nio twarite ciringi 47 na kindu. Now rita riri turona ngurani nene muno.